Nĩ hĩndĩ ya mbunge marathi na mbere na gũikia kura na maraikia kura kuhitukira kandi iria makoragwo nacio no speaker hau kabere nĩ egũtarĩirie mũmbunge wĩna kandi ĩtahote kana atahotete gũikia kura kana kandi yake ĩkorwo na thĩna mene mweke wa gũkorwo magĩthiĩ harĩa mbere hakuhĩ na harĩa speaker aikaraga hakuhĩ na tũrani twa mbunge nĩgetha makorwo na mweke wa gũkorwo magĩikia kura ona matekũhũthĩra kandi ciao. Nĩrikana nĩ mũtaratara wanjĩrĩirie tene kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango yakorirwo kĩũngania mawoni kuma kũrĩ ikundi itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra finance bill ya mwaka ũyũ ĩgĩtanywo kũngania mũigana wa ciringi bilioni 120 na mũthenya wa mũthĩ thutha wa mbunge gũikia kura nĩrĩo gũkũmenyeka kana riboti ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge thutha ũrĩa ĩgũcoka ikirwo kirore ni President William Ruto na gutuika watho na yatuika watho yaje gukorwo ikirutithio wira twamenya maumĩrĩra macio nituko tugucokia kuu nigetha tuthikiririe turi hamwe. Kũgena kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atemanĩtie ndama na mwerekera wake wa ũteti ũrĩa ũratũmire o ikinya rĩa gũcoka gwake mũciĩ wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa thikũ 45 thutha igoti inene gũkindĩra kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya Senate. Uri muthenya wa gatatũ ũmũthĩ Rigathĩ nĩ acemanirie na ateti na atongoria arĩa maretha iturwa na kĩama kĩa DCP kũrĩa amatarĩirie kandi igĩrĩ iria igĩrĩire metha-inĩ cia gwetha mũrirũkia wao wa bendera, ĩmwe yayo arĩ kuha Aruna acio angĩ ake makorwo makĩmũnyita mbaru na kandi ya kerĩ nĩ kũnyita ũmwe wao mbaru angĩkorwo ndama yake nĩ gũthata. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Theuri Mbogo nĩ aratarĩria kuma Nyĩrĩ. Thutha wake kuhagũrwo ta Deputy President wa bũrũri ũyũ nĩ mbunge ya Senate na akĩhera wathani-inĩ hinya wake wa ũtongoria na ũteti wacokire wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩikaro-inĩ na atongoria arĩa maretha iturwa na kĩama kĩa DCP gwake mũciĩ wa Munyoro, Rigathĩ Gachagua augĩte atongoria a mũng'ethanĩro mekũnyitana nĩguo gũtigĩrĩra President William Ruto ndanaiyũkia itĩna rĩngĩ rĩa wathani. If Rigathĩ Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. Wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani wachukue ile kitu yote iko. Augite arĩ na kandi igĩrĩ ya kare ĩrĩa ya kũyendia kũrĩ Aruna ake nĩguo mamũnyite mbaru, gũkũ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ya kũnyita mbaru ũrĩa ũkamũrwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro. Where Rigathĩ Gachagua persuades his colleagues in the United Alternative Government that he has the capacity, the ability, the resources, the strategies, the people to be the flag bearer for the United Alternative Government. I will need your mandate to enter into that discussion. Ohone akomithĩtie President William Ruto akiuga atanyĩte kungumia kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 6 kũgerera budget ya nyongerera rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna ũtigarĩtie ndukũ 12. Towards the end of the financial year that ends on midnight 30th June, William Ruto amepanga kuiba 6.2 billion through confidential expenditure. That is money that will be drawn in cash. It's only remaining 12 days. Huyu Soprano ameweka 200 million. Rigathĩ Gachagua akiuga ambunge kuma kĩrĩma arĩa matanekinya mbunge-inĩ hĩndĩ ya ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩ arĩa marenda gũkenia mũingĩ, akiuga kĩrĩa kĩmetereire mwaka ũkĩte nĩ rũcamio rwa mũingĩ. Ruto allied MPs from the Mount Kenya region are absenting themselves because they want to please Ruto and they want to please the people. There is no neutral position in this matter. You are either with the people or with Ruto. So we want to tell our people, those MPs from the Mount Kenya region who do not go to parliament, those are against the people. And they are with Ruto. Augite kũgerera mĩcemanio ĩrĩa agũkorwo agĩtabania thĩinĩ wa ndukũ 45 ciũkĩte nĩyo ĩkaheana mwerekera wa ũtongoria wa bũrũri. It is in this same place that we shall strategize and agree and successively market and win
and have the 6th president of the Republic of Kenya. Hadu-ini Inooro TV kumaka unte ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogom. Nake minista wa ukui Davis Chirchir augite kandarathi ya gwaka werũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ndĩrĩraheanwo kuona mĩtaratara yothe timĩrĩku ona gũtuĩka gũkinya rĩu kambuni igĩrĩ nĩcio itigaire gũkorwo igĩtuithanio nĩ ĩrĩkũ ĩkũheo kandarathi. Igũrũ rĩa ũguo Chirchir augite kũringana na mathabu mao waki ũyũ ndũngĩhĩtũkia ciringi bilioni 154 na gũteanĩria bilioni 374 iria ikoretwo ikĩrĩkana, na oho akiuga ndoĩ mũhũri biacara kuma bũrũri wa Zimbabwe ũĩkaine ta Wicknell Chivayo ũrĩa ũrerĩkana atĩ no hetwo kandarathi ĩyo. Gĩtonga wa Mbũi nĩ anatarĩria. Minister wa ukui Davis Chirchir ni ayumĩrĩtie nĩguo gũtheria ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kwaramia na gwaka werũ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ndereti ĩrĩa tumũrĩte warĩ mware bũrũri ũrĩ wothe. Agĩtheria Chirchir augĩte kandarathi ĩno ĩrĩ yothe kũringana na ũrĩa mamĩarĩire ndĩgũkĩria bilioni 154 na gũteanĩria mĩhuhu ya atĩ kandarathi ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra bilioni 374. Akiuga ici nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. The government does not anticipate the contract award to exceed 154.2. Oho Chirchir augĩte mũhũri wa biacara kuma bũrũri wa Zimbabwe Wicknell Chivayo no ũrĩa ũrerĩkana kũheo kandarathi ya waki wa kĩharo gĩkĩ. Chirchir augĩte ndamũĩ, ndarĩ amuona kana kũmũigua, na oho ndararĩ ũmwe wa ene kandarathi arĩa maraikĩtie ihoya rĩa kũheo waki ũyũ, na ota Kenya arĩa angĩ aramuoneire mohoro-inĩ. We don't know this gentleman. I saw him for the first time in the media myself. He's not in any of our documentations, be it as a bidder or as a partner to any of the bidders. So maybe you need to help us because you do. Ũkinyanagĩria na rĩu Chirchir augĩte gũtirĩ mũndũ ũhetwo kandarathi ya waki ũyũ, ona gũtuĩka thutha wao gũcunga ene kandarathi arĩa maramĩmeragĩria mata rĩu matigĩtwo na kamboni igĩrĩ, Sinohydro kuma bũrũri wa China na oho kamboni ya CRBCO ya China, na kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ nĩmegũkorwo mamenyete nũ kũheo kandarathi, mũbango ũrĩa ũrũmĩrĩire mawatho ma ũheani wa kandarathi ndemwa kwa ndemwa. We do expect the procurement team, which was constituted in line with the law, to finalize their work sometimes next week, and therefore submit the report to the procuring entity for sign-off. Igũrũ woguo Chirchir augĩte ndoĩ ciĩgiĩ cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũrũgamia ũheani wa kandarathi, akiuga mararũgamia rũhuho kuona kandarathi ti heane. We don't have a contract as we speak today, but we basically almost getting there. JKIA ikwaramio na eka makiria ma 12,000 iria irakwo werũ, ũndũ ũrĩa ũkuongerera ũhoti wa athii kuma milioni 7.5 nginyagia milioni 12 harĩ mwaka, na kũrũrũmũra ũtonga wa bũrũri na oho kwambatĩria ikĩro cia Kenya ta kĩingĩrĩro kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. President William Ruto nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ake akiuga nĩ maremetwo nĩ gũkorwo magĩtambũra wĩra ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na iria, President augĩte ũtongoria mwega na nginya mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ egucĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa mbere. Oho nĩ okĩrĩire nyũmba cia mohoro akiuga nĩ ciagĩte kũmemerekia ũhoro wa kũguna mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcũa-inĩ Francis Made uma kĩgomano-inĩ kĩu neno nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirie. Akĩaria hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa 11 kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na iria, mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ake akiuga wĩra wao no irumi na kwagĩra mĩbango ya thirikari gĩtĩo. Tuache porojo na propaganda na fitina nyingi na matusi ambayo hayana maana. Tuwe na mpango bana, tuwe na sera. Ukiangalia katika vyombo vya habari huwezi hata kujua kwamba kuna conference kubwa ya kimataifa inaendelea Mombasa
Kule kwenye vyombo vya habari ni matusi, fitina na vitu mambo madogo madogo. President akiuga kigomano giki kiria kihanikite rita ria mbere Kenya kihanikite ni undu wa utongoria mwega na mabũrũri ma nanja kwenda uthii wa na mbere guku bũrũri-inĩ. Haya mambo yote hayafanyiki kwa mzaha ama kwa bahati ama kwa makosa. Yanafanyika kwa mpango. Na kwa sababu dunia nzima iko na heshima na ile kazi tunayofanya kama serikali na wananchi wa taifa letu la Kenya. Hamwe noguo president akiruta ritana ryo nyitaniri niguo kuhurana na giko kia iria-ini kiria gikoretwo gikihotomia wonjoria na utonga wa mai-ini. The world has one honest option to turn political promise into real action, to green our ports, drive blue-green industrialization, create high value and dignified jobs. Ujumbe uria wikinyetie kigomano-ini giki ukiruta ritana ria mitaratara ya kuhurana na uthukangia wa iria ita njira imwe ya kugacirithia utonga na wonjoria wa mai-ini. The challenge our ocean faces, from the existential threat of climate change to the rapid loss of biodiversity, are global in nature. So they demand global solutions and global action. This conference, Your Excellency, has shown us something important. The ocean is not one subsector. It is a living system where climate, security, fisheries, transport, infrastructure, pollution, and community leadership converge. We have started and we are embarking on a waste program for recycling, something that is all connected to do with ensuring that we have zero emission of plastics and waste in our oceans. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Gimano Francis Madi ni riboti yo kuma kuria gico-ini ririkana tukianjiriria ntukumanyithiria abunge ni hindi meguikagia kura iguru rigi mendekithia maungania wa magoti guku bũrũri-inĩ. Turameta mendekithia tondu megutuika watho na mekirwo kirore ni President William Ruto na makoro marikia guikia kura kuria gicunje kinene kia abunge na mauma kuria bunge-ini ya bũrũri mahitukia mendekithia macio koguo ni mahetoka kuria bunge na riu metere gukorwo magikirwo kirore ni President William Ruto. Aria makoro maikia kura magitikania na mendekithia macio ni igana rimwe ria 22 abunge igana rimwe ria 22 ni mahitukia mendekithia macio ma magoti kana maungania wa magoti riri abunge 40 nao makoro makiregana kaimana na mendekithia macio. Koguo mendekithia macio maungania wa magoti kana finance bill ni yakorwo kihitukio kuria bunge igaikirio kura ni abunge igana rimwe ria 22 hari abunge ria mauma kuria bunge-ini ya bũrũri riri nao 40 makorwo makiregana na mendekithia macio. Ketuthikiririe speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. Governance in the country, it's imperative that the House considers the bill on a priority basis. In this regard, I have directed the clerk to schedule the bill for first reading during the next sitting of the House. In the meantime, the bill is hereby committed to the Budget and Appropriations Committee for consideration in terms of provisions of Article 110 and 114 of the Constitution. The committee is required to prioritize consideration of the bill and report to the House on Tuesday, that's next week, 23rd June 2026, with appropriate recommendations to inform deliberations by the House. The House is accordingly guided. I thank you. We now go to the Appropriations Bill. Chairperson. Honorable Speaker, I beg to report that the Committee of the Whole House has considered the Appropriations Bill, National Assembly Bill number 36 of 2026, and approved the same with amendments. Ntuko tugithina mbere na gukumenyithia maoni maria megukorwo magithina mbere na kwerekererio iguru rigi kuhitukio kwa mendekithia macio maungania wa magoti uringiririkana thirikari iratanya kungania bilioni 120 kuhitukira finance bill ya mwaka uyu wa 2026 ihitukagio
thutha wa budget na nikio mutataro urathi na mbere kuri bunge-ini ya bururi thutha wa budget ukoro githomo ni minister wa kigina John Mbadi. Tugithi na mbere ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini DCI ni ruhithukitie banga uria uretikika kana kuratuika niguo urahuthikirie njoragano-ini ya Joy Kanini muiritu uria mwiri wake wahithukirio itura-ini ria Gagarithi aramithi hituku utari na kiongo moko na nginya maguru. Banga ucio uhithukitio mathaa manini tu thutha maabitha a uthuthuria a njoragano gukorwo magikinya nyumba-ini ya mukwirwo wa njoragano iyo John Muriithi na toria Kamau Mwangi aratariria mihango ya gwethana na mundurume ucio uri riuriro-ini riu ni yambikitwo riri ciega cia muiritu ucio iria ciarengirwo hari hamwe na kiongo giake na cirethanwo nacio. Kiumia kimwe kuma mwiri wa Joy Kanini kuhithukio tetwo na ikonia itura-ini ria Gagarithi tauni-ini ya Nyeri utari kiongo moko na maguru. Uthuthuria wa njoragano iyo riu wonanitie ati banga niguo wahuthikire gutinangia mwiri wa muiritu ucio. Ni thutha wa maabitha a uthuthuria wa njoragano cia andu thiini wa DCI kuhithukia banga ucio buroti-ini ino riria marokire kwambiria uthuthuria wa njoragano iyo nyumba kwa mwanake marerikana gukorwo marari ndugu no uria wahithurite ati makoretwo na Joy kuma wa iri kiumia kihituku nginyagia aramithi iria mwiri wa muiritu ucio warokire kuoneka. Maabitha acio riu makigweta John Muriithi kana Tizo toria oikaine gukorwo ariwe mwikwirwo munene wa njoragano iyo thutha wa kumbura ati atinangiirie Joy uriri gwake. Hindi ya uthuthuria wao maabitha acio ni mahungite mahuri aria maikaraga buroti-ini iyo itemi-ini ria gutwithania kana hari undu mwe kana maiguire ihinda-ini riu magikua indo itiganite kuma nyumba-ini iyo ta uira. Uburi ucio giuka riri riboti ya uthuthuria wa mwiri wa Joy uria watabanirio keri ga kiumia giki wonanirie ati uria wagerire ngero iyo no nginya akorwo ahuthirire kindu ta thoko muthinja njoragano-ini iria family igwetete gukorwo irari ya unyamu munene. This is a case of a murder most fall. The way and manner in which the deceased was killed is unfathomable. She was decapitated from the head, the arms, as well as the lower limbs. Uthuthuria uyu wambiririe riri mihango ya gwethana ciega cia muiritu ucio iria iraga ni hamwe na kiongo ngingo na ciega imwe cia moko na maguru inyitithitio thinga. Riri nayo mihango ya mathiko make iratwarithio na mbere kwa Uramuria kaunti-ini ya Laikipia. Andu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau Mwangi. Gutamba kwa virus ya HIV na AIDS gatagati ka andu ethi ya ukuru wa miaka 15 nginya 24 no ugwati urathi na mbere na kungethana bururi riri bara ya kuhukia murimu ucio irathi na mbere. Ohoro ni kuringana ripoti ya makoyo iria yonanitie kibarua kinene kiri mbere ya bururi hari kuhukia murimu uyu. Wambui wa Macharia ni aratararia. Kuringana na riboti irerekereirio ni ruhonge rwa kanjo ya kung'ethanira na mirimo iri ugwati bururi-ini NSDCC arwaru eru aria monekanite na HIV mwaka-ini uyu ni 13,936 gikiro kia murimu uyu bururi-ini gigithio na mbere na guikuruka na gukinyiria 3.2 hari 100. Hari arwaru ayeru gicunje kia 24 hari 100 ni ciana cia guciarwo nginyagia miaka 14. Thina munene ukirugamira hari andu ethi agatagati wa miaka 15 nginyagia miaka 24 kuona urugamire gicunje kia 76 hari 100. Areas where we have made strides, we have managed to reduce the prevalence of HIV from 4.3% in 2020 to 3.22% in 2025. Over the same period, Chief Guest, and most importantly, we have also managed to reduce the number of new HIV infections by about 56% during that planning period, because in 2020 Undu uyu ugicora mbica nene ya bata wa gwikirira hari mathomo kuri andu ethi megie bata wa kwigita kumana na murimu uyu. 1% of the new infections that occurred last year were among young people aged between 15 years and 24 years. And out of all the new HIV infections, 62% occurred among young people and young adults aged between 15 and 39. 62%.
so we know which cohort we should be speaking to. Oho fata wa athuri kuhimbiria mitaratara ya kwigitira kumana na murimo uyu ona riria manyitwo niguo ni uteterithetio kuona hari atumia 10 aria marakua athuri 18 nio makoragwo magikua ihinda-ini o riu. We must also strengthen collaboration between the national government, county government, development partners, academia, civil society, faith-based communities and the private sector. No single institution can achieve these goals alone. As a ministry, we remain committed. Ona kuri uguo county ni ciuritio guthio na mbere na guthomithia tungati ya arwaru fata wa guthurima murimo uyu matura-ini niguo makahota guteithia aria hatiririku na mari na virus ino ya HIV. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ripoti ya Wambui nio tukwamba tuikirie nayo ndukagerie guthanga mitambo-ini ya Inoro TV wona twacokereria icio na imwe cia ripoti iria turacoka nacio na tugicokereria thini wa ng'ano cia nduthi turamurika uhuthiri wa nduthi gutabania wiki nae Goko Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile oginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na decker tiles. Horathi mo 0709 368 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ndiye mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymark Animal Feed. Ndio. Joymark Animal Feed. Rudia ndo ni sawa. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. Na riri orimwe thutha wa menyamaro ya matuko macio riũa nĩrĩkagĩa nduma naguo mweri ũtige kwara nacio njata nĩikagwa kuma igũrũ namo mahiga ma igũrũ nĩ makenyenyio. Kigongona gĩa thakame nĩgĩtagia thakame na njĩra nyingĩ mũno ũgakoraga andũ anyu nĩ kũragwo moragagwo nĩ tondũ kwanyu kwĩna kigongona gĩa thakame. Nĩkĩ gĩatũma Judas akue gĩkuũ kĩa mũthemba ũcio? Kiugo kĩa Ngai kiuga aringire thĩ agĩturũkana. Andũ mathire kwĩrorera ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ngai arotũiguĩra tha. Jumamothi na tariki 26 mwaka ũyũ nyitanĩra na Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Na turabatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Okuma irugoria ria thirikari cia matura mwaka wa 2013 nituonete uthii wa na mbere kumana nacio na itemi ria maseneta ngumo-ini ino ritingihũthĩrĩrio. Mimi ndio ile silaha imetengenezwa ya kufanya William Ruto akose usingizi.
kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ tũrarunga ciĩgiĩ thirikari cia matũra na seneta wa Nyandarua ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP ihinda rĩrĩ Honorable John Methu. Guikara itekwenja njuĩrĩ nginya rĩrĩa ũkuona nĩ ndenja ukamenya rĩu nĩ twagĩra mũtũrĩre mwerũ. Nĩ Kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũgĩe na gĩathĩ tũrunge ciĩgiĩ ithurano nini cia Ol Kalou na mangĩ maingĩ. Ndũkahĩtũkwo. Nyitete kitana mokwanjo Bosco manyanga na kondi Wakarindi Toyo tuthi tukanjie so Mogithi Kwendana na ngiri ya kanyama Eke tuigue kana ndarama icio nĩ ciraruta wĩra Nemo Givi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8:30 cia tuko kitango wa Karede wa Deithi na nije tago DJ Mark George Msaprin na tore kurehagira aini kothi newe nejo usifanye nini usikose Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra twacokereria na ng'ano cia nduthi kwa ihinda iraya nduthi ikoretwo itambũrĩtwo ta mwĩgitio kũrĩa ingĩ makĩria harĩ ũkui gũkorwo igĩkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ aingĩ na nginya ũndũ wa mĩtũkĩ ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ciĩko cia imaramari gũkorwo ikĩhũthĩra ngari ĩno ya magũrũ merĩ gũkorwo magĩtambia waganu wao nĩ icokereirie na kĩboro kĩnene rĩu gĩtigĩtwo na honge cia ũgitĩri gĩa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũrĩa rwĩhoketwo nĩ andũ aingĩ gũtinakorwo rũkĩhũthĩka ta mũrĩngĩti wa kũhumbĩra waganu makĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Karairi wa Mũnene nĩ ararikia kamũtĩ ndia-inĩ ya rũhonge rũrũ ũtongoria ũkĩgeria gũkorwo rũgĩthũrima ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa matwarithagia nduthi ici na magerirwo gũkorwo marĩ kuo matinakorwo makĩingĩrĩrwo nĩ imaramari. Rĩrĩa waganu watuĩka mũtugo na maitho-inĩ ma thirikari ũkoneka ũtarĩ mũtugo o kahora ũkũragĩrĩra no kaga mĩri o ta thĩna thutha mũtheri rĩrĩa gĩtire na ndumo igĩrĩ rĩa gwetha kĩhonia rĩtikinyanagĩra na ihinda-inĩ rĩrĩ ona mĩkana ya honge cia ũgitĩri kũrĩ eki waganu ndĩkoragwo ĩrĩ na ũritũ kuona kanyoni ga kwehenja kaiguaga kaigua. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rũhonge rũrĩa rũtuire rũkũngũagĩrwo kũhũthia mĩthiĩre bũrũri-inĩ rwa nduthi o rĩngĩ rwĩkorete gatagatĩ-inĩ ka ndereti hiũ ya ũgitĩri wa bũrũri rita rĩrĩ rũkĩingĩrĩrwo nĩ nyanake irahũthĩra nduthi gũkinyanĩria wĩkinaĩ na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrarekete atwarithia a nduthi arĩa maugĩte ciigana nĩ ciigana nĩ ta maĩ ĩrokire tondũ wa mbeca tondũ ũndũ wothe ũtamate ĩkorwo ĩ mbeca no handũ hothe ũraigua rũrwa rwa ng'ondu rĩ rũkorwo rĩ mbeca nĩ mbeca njite tigĩkundi oro ũguo atĩ andũ a boda boda atĩ marumana na kũu na ti andũ a boda boda a area ĩyo nĩ gĩkundi organized kũringana na ũrĩa kũringana maũndũ makwa na kũringana na ũrĩa andũ acio mararuta wĩra na nĩkĩo wonaga tũngĩnyita mũndũ akĩhũthĩra waganu ũcio na nduthi hau na hau nĩ atuĩkaga choma kana agatuĩka ngũ. Ndereti-inĩ ya mwanya na ng'ano cia nduthi kũhithũkĩte atĩ nĩ makũrĩ na ikundi ciũmbĩtwo nĩ andũ marĩ na hinya na muoroto wa kũgunĩka na kĩmera kĩa ũteti na wĩra wao nĩ mũhũthũ kũhithũkĩra na kũharagania mĩcemanio ya mũingĩ no kĩeha nĩ atĩ ona gũtuĩka matiumĩte rũhonge-inĩ rwa nduthi marahũthĩra nduthi ta tigiti wa gũkinyanĩria tharĩkĩra ici. Nduthi ũguo rauga nĩguo cioka na andũ atano haikuĩte ũcio makombarĩrwo nĩ andũ mena mbeca moke rĩngĩ maharagania handũ kana metwo maguns moke maharagania rĩngĩ mũcemanio wa mũndũ mona moke maharagania mũcemanio wa mũndũ ũguo ithuĩ nĩ tũyaine nĩ tũĩ marima marĩa tũkuagĩra nĩ tũyaine wega no acio moka gũkũ taũni mũno mũno gũkũ Nairobi CBD matakuagĩra gũkũ taũni moka gũthũkia wĩra witũ wa boda boda
no twenda kumera atiriri muthenya ungi meguka guku tauni tutigwetera matuthukirie wira witu ndiri tukumaneana twire thirikari andu atia itu na tutimoi. Lakini unagundua kwamba hata serikali yenyewe baada sisi kukuja na hiyo ainia ya kuweka watu kwa sako hawajafuatilia wakise kwamba watu wameingia kwa sako. Ndio utaona kwamba sasa vitu kama hii inafanyika. Ciĩko ici ikuhĩ cia tharĩkĩra ya mĩcemanio ya mũingĩ nĩ nyanake ironania wega kũrĩ na andũ mehotorete kũrera ngarĩ ĩrĩa ĩgacoka kũmarĩa na ona gũtuĩka matirakuruhana ĩmwe kwa ĩmwe na ngero ici kuoneka kwa nduthi ĩrakua nyanake ici ũracora mbica njũru maitho-inĩ ma jeshi ya nduthi na ũma nĩ atĩ jeshi ti ngenu. Kuna watu walibeba maguns na pikipiki wakakuja wakawa drop hapo, na mimi nataka ni si serikali kwamba hao watu ambao walihusika waweze kuchukuliwa hatua mara moja, sababu hatuwezi kuwa kwamba wewe hii sekta watu wengine wanaitumia kujitafutia na wewe umeamua kuitumia kuharibu nayo. Tunajaribu kutatua lakini imekuwa ngumu kwa sababu unapata mara mingi polisi wako very reluctant. So tunajaribu kushangaa polisi kwa nini wako reluctant kwa hii masuala ya guns. Ona gũtuĩka nĩ marĩire mĩtaratara ya kũgeria kwĩtana na arĩa marageria gũthũkĩria rĩtwa rũhonge rũrũ marĩ ona ciũria kĩhĩri kũrĩ rũhonge rwa borithi. Rũrũ rũingĩra kũria atĩrĩrĩ ĩkai ũndũ ũyũ ũngĩ gĩkate thirikari ĩtoĩ atĩ thirikari ĩkondi ũĩ gĩkundi kĩa andũ aya boda ta ndĩronire thĩinĩ wa Citizen TV tukionio muthenya wa ira tukionio nginya namba plate ya vigivigi icio. Utongoria wa nduthi ũrauga mũhĩnga mũnene ũrĩa wanatuĩka ithukĩ igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyĩra mũri wa arĩa aganu nĩ kũremwo gũthutũkania ngano na thawani. Amu aingĩ mũthenya makoragwo matherete ta mwanga mũwe no gwatuka magatua na mĩnyĩrĩ. Ti andũ tũĩ tuonaga nduthi cioka ta 30 kana 40 ikaje gũthiũrũka gũkũ makuanĩte wagiria gwetha mundu guku tauni within wa nduthi icio tutionaga. Nataka ushirikiano wa all the sectors but tumeanza kuangalia ni kama kuna mkono tofauti ambayo ina support these guys. Andũ aya rĩ nĩ maroka gũtũthũkĩria wĩra ũyũ na wĩra ũyũ rĩ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ na wĩra ũyũ mũndũ angĩũtua tarĩ wĩra rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩteithia mũndũ na njĩra nyingĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ na tondũ namba cia nduthi irakuruhana waganu-inĩ ũyũ nĩcionekanaga rĩ atabania a ngero ici nao nĩ moĩkaine rĩ abangi acio nĩ mekũirwo na nduthi nĩ ironekana rĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩ gĩetagĩrĩrwo kũringwo nĩguo matacukirio makinya mbere ya macambicũrĩte ngumo njega ya rũhonge rwa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa mbũkĩrĩra kĩhĩri iria cierekeirio imaramari iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mbica ya nduthi iria ironeka igĩkua nyanake ici nĩ yagithĩtie toro rũhonge rwa ũkui wa nduthi na makĩria ũtongoria wa nduthi arĩa marekereirie ciũria ngũrani igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa matacũkĩtio no ũrathagania njama ici na ikinya rĩrĩa thirikari ĩratacũkia gũkinyĩra nyanake ici. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩtwacokerere tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ano thutha wa kũrĩkania na ng'ano cia nduthi nĩtwaingĩra thĩinĩ wa taũkĩrwo thikũ cigana na hĩtũku thirikari nĩĩrarekerie mũigana wa ciringi bilioni 2 iria igũkorwo ikĩrĩhwo andũ arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano arĩa makuĩrĩirwo arĩa maguraririo arĩa manyitirwo mĩgwate ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra hihi nĩ mageria kũhoroherio ruo rũrĩa marĩ naruo. Rĩenda thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcoka na thutha tũgerie kũrora makinya marĩa manageria kũhanĩka ta maya miaka ya na harĩa kabere tũroreka makinya macio nĩ makorirwo magĩkinyanĩra. Tũrathũrima riboti yokeneta Truth, Justice and Reconciliation Commission kana TJRC nayo biro ĩrĩa ya gũtigĩrĩra maũru marĩa manahutia mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũrĩ makorwo magĩetherwo kĩhonia. Riboti yo kana commission ĩyo yathondekirwo nĩ mbunge na itanya rĩarĩ gũthũrima maũru marĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũgereire kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi nginya mwaka wa 2008. Nĩ maũru marĩkũ tũraria ũhoro wa maũru ta marĩkũ? Maũru ta njũragano, kũhũrwo na nginya kũnyamario, ũhoro wĩgiĩ ũhahami, ũnyitani wa mĩgwate na nginya ũhoro wĩgiĩ gũthutũkanio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Andũ makĩria ya 42,000 nĩo makorirwo makĩheana riboti ciao. Riboti ĩno ĩkĩanjĩrĩria wĩra kana ĩkĩruta wĩra mwaka wa 2013. Thutha ũcio riboti ĩyo nĩyacokire gĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Rĩenda rĩu tũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa yakorirwo kĩrikĩra thĩinĩ wamo. Ũndũ ũrĩa wa mbere yahutirie kana mamwe ma maũndũ marĩa yahutirie nĩ njũragano
iria ciumanaga na uteti thiini wa bururi wa Kenya iria twitaga assassinations. Nĩ oririe ciũria igũrũ rĩa njũragano cia andũ ta Pio Gama Pinto, Tom Mboya, JM Kariuki na nginya Robert Ouko. Na thirikari cia Muthenya Jomo Kenyatta na thirikari ya Moi nicio ciaigirirwo mahitia igũrũ rĩa njũragano ici cia uteti-inĩ gũkorwo hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ democracy ndwakurĩte na gĩkĩro kĩnene. No commission ĩno ndĩhereirie thirikari icio makĩria ati tondu nĩ cieherie kana thirikari icio nĩ ciumire wathani-inĩ. Haya, njũragano cia ngarari hĩndĩ ĩyo cia uteti na mũno makĩria thutha wa bũrũri kuona wĩyathi nĩ ciarĩ nyingĩ mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa watũmaga ateti arĩa mena mawoni mũgarũ na marĩa thirikari yarĩ na hĩndĩ ĩyo makorwo makĩremwo nĩ kwĩyaria nigetha matigekore harĩa ateti ta JM Kariuki makorirwo magĩkora. Ũguo thirikari cia Kenyatta, Moi na nginya Kibaki, commission nĩ yaugire atĩrĩrĩ, itianinire mũtugo wa nyakerũ wa kũnyarira kana kũnyamaria mũingĩ. Koguo commission nĩ yaugire na gũtuĩka bũrũri nĩ wonire wĩyathi kuma president wa mbere ũrĩa woire wathani wa bũrũri wa Kenya, mutugo wa kuhinyiriria na kunyamaria muingi ni ukoretwo ugithi na mbere kuma hindi iyo, na undu ucio no urahanika ginya muthenya wa umuthi angikorwo andu ni makorirwo makiheo ciringi bilioni 2 mahutirio ni mirurungano iria iriga kuonania unyamari ucio no urakorwo ugithie na mbere. Haya, ningĩ riboti ĩyo nĩ ugire atĩrĩ kana commission ĩyo nĩ ugire atĩ mbirarũ na nginya maabitha a borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. No ririkana ĩno riboti ya 2013. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokera nĩ wacokerire rĩngĩ hĩndĩ ya mirurungano ya gutetia mendekithia maũnganio wa magoti ma mwaka wa 2024 nĩ ũkũrikanirio andu ethĩ a rika rĩa Gen Z makorirwo makiumũrũrũka hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka maabitha a borithi na nginya mbirarũ nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku. Nĩ ũkũririkana mbirarũ nao nĩ marehirwo thĩinĩ wa mirurungano ĩyo mũno makĩria rĩrĩa Gen Z maingĩrire kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Koguo no maũndũ makoretwo makĩhanĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, ningĩ commission ĩyo ĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgitĩra mbũtũ cia ũgitĩri marĩ maabitha a mbirarũ na nginya maabitha a borithi, atĩ ona rĩrĩa kwagĩa na macira macio matithiaga ũguo magakorwo magĩkinya mũthia nigetha maabitha a borithi kana mbũtũ cia ũgitĩri magakorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Haya, commission nĩ tarĩirie maũru mangĩ maingĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩhutia mamo he bara yetagwo bara ya Shifta ĩrĩa yaninire ihinda rĩa mĩaka 3 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na yahanĩkaga rũgongo rwa bũrũri. Kĩrĩa gĩathiaga na mbere nĩ thutha wa bũrũri kuona wĩyathi gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri tondũ andũ arĩa maikaraga kũu nĩ Cumarĩ, harĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a Cumarĩ mendaga gũkorwo magĩkĩrania na kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri tũthigainĩ wa Somalia, makorwo marĩ raia bũrũri wa Somalia na maingĩre na manyitane na bũrũri ũcio kaimana maume gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No thirikari ndiendaga gĩcunjĩ kia aikari kana raia bũrũri wa Kenya makorwo makiuma gũkũ na kũingĩra bũrũri wa Somalia kana bũrũri tũrigainie. Koguo hakĩgĩa na bara na nĩyo yacokire gwĩtwo bara ya Shifta. Bara ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka andũ 2,000 kũringana na commission ya TJRC, gatagatĩ ka andũ 2,000 na 7,000 nĩo makuire na mahiũ mao gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa mahiũ mao magĩkorwo makĩũragwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri kuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ningĩ andũ arĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ makorirwo makĩigwo kambĩ-inĩ kũndũ magiragio gũkorwo makiuma kũrĩa marĩ, ũndũ andũ aingĩ o manyitirwo nĩ mĩrimũ na amwe ao magĩcoka gũkua. Ũyũ no ũmwe wa maũru marĩa magwetetwo nĩ commission ĩno. Haya, ekwerwo a mũngĩkĩ ningĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩaga kũrũmĩrĩra mũtaratara wa watho. Watho ugĩte mũndũ anyitwo nĩ mwĩkũĩrwo atwara igoti-inĩ cira ũthikĩrĩrio ũtuithanio anyitĩkana na mahĩtia ohwo. No commission ĩno yugĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 andũ aingĩ ethĩ nĩ moragirwo na kũnyamario na kũnyitwo mĩgwate magĩkũĩrwo gũkorwo marĩ a mũngĩkĩ, amwe matiamenyekete nĩ a mũngĩkĩ na makĩhũrwo na angĩ magĩkuo na gĩkĩro kĩnene. Haya, ningĩ atumia nĩ mahamirwo na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya thutha wa ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Nĩ ũkũririkana andũ makĩria 300,000 nĩ makuire na angĩ makĩria 650,000 magĩkorwo magĩthamio cikaro-inĩ ciao kana mĩciĩ-inĩ yao, na kũrĩ atumia maruirithirio nginya kĩa hinya rĩrĩa bara ĩyo yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere. Maũru maya magĩtarĩrio nĩ commission ĩno. Kĩhonia kĩa mwana tũkorwo tũgĩtarĩria tũgĩthiĩ na mbere nĩ thirikari gũtigĩrĩra kaũru oro gothe kanahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona agĩkorwo kahanĩkire hĩndĩ ya wĩyathi gathuthurio
na uria watabanairio uru ucio korwo agetherwo kihoto giake. Haya, hindi ya mwaka wa 1982 riria kwari na igiria kugarura thirikari nirio maabitha a borithi a special branch majiriirie kuhuraga guikia mai-ini guikia andu thuraku-ini ekuirwo aria gutuikaga mareganaga na thirikari ya Moi, na maundu macio mothe mahanikaga thiini wa nyumba yari ngumo njuru ya Nyayo House riri guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Tuko tukira mama mamendekithia maria maheanitwo iri ta njira ya gwetha kihonia kana kuhonia ironda ici cia gwetagwo ni commission ino ya TJRC. Ningi thirikari commission ino ikiuga ni atiganagiria icigo imwe kwa muhiano rũgongo rwa bũrũri gĩcũa-inĩ na nginya gĩcigo kia Rift Valley na nginya Nyanza kuringana na no ikarire gĩturwa gĩa president na niki arenda kuma kuri icigo icio angĩkorwo ni arona kĩrĩa arenda harĩ ũteti wake ndaramũkĩra kĩrĩa arenda na atongoria gĩcigo kĩu matiramunyita mbaru kana matireka uria arenda meke akorwo agĩtiganĩria gĩcigo kĩu kĩrĩ giothe na gatiba nĩ kĩgitĩire andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mama mauru maria mangi magwetetwo haha ni horo wigi witahiri wa migunda kiudutho muna makiria kure muna wa gicua-ini nderetie kuretwo githii na mbere na nginya umuthi atongoria aria mari kuo ni makoretwo makigweta wici wa migunda kure muna wa gicua-ini. Uhoro ucio niguo watumire gikundi kioikene ta Mombasa Republican Council gikorwo gikieheria na maugaga Pwani si Kenya, maugaga gikorwo tuhitukire mauru maya mothe ri tukorwo turi mathikuo ta thiini wa bũrũri witu wa Kenya ri kaba tweherie tukorwo turi gicigo kingi tweherani na bũrũri wa Kenya ona gutuika thirikari ni yahuranire na uhoro ucio na gikundi giki gikihurwo muno makiria no ni mateta TJRC yaugire no nginya makorwo makihingio. Haya, ndũrĩrĩ ta Nubians Ogiek icigo imwe cia andu a rũrĩrĩ rwa Shumari Bajuni kwa gukorwo nao magitamburwo mari ta raia a bũrũri wa Kenya na gutuika ni macangaire hanene hari ukuria ni makoretwo makiriha magoti thiini wa bũrũri wa Kenya. Mauru ni maingi maria magwetetwo hena ikuũ cia andu makiria 600 mbara-ini ya thirikari na gikundi kioikene ta Sabaot Land Defence Forces. Ni gikundi mwaka wa 2005 maruaga na mbutu cia ugitiri kuria mwena wa Mount Elgon makigucaniria migunda tondu thirikari yendaga ari othe maikaraga mutito-ini wa Mount Elgon hindi yo makorwo makiuma ita njira ya kugitira mutito ucio. No ningi kuri ateti aria macokanaririe gikundi giki kiria kiang'ethanagira na mbutu cia ugitiri thiini wa bũrũri wa Kenya na makiria mandu 600 magikua. Commission ine kiuga ona gukorwo makuire miaka mingi mihituku no nginya makorwo magietherwo kihonia andu 5,000 ningi magikuhindia njuragano ya Wagala masaka kuria kaunti-ini ya Wajir na riria kurari na mabura kuria kaunti-ini ya Wajir. President William Ruto ni agwetirie horo wigie Wagala masaka. Wagala masaka yaumirire riria andu a rũrĩrĩ moĩkaine ta Digodi kuria kaunti-ini ya Wajir rũgongo rwa bũrũri kwageire na mbara cia kĩndũrĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo na bare one ehire undu riu nginya maabitha a borithi kana mbutu cia ugitiri cia thire gukorwo ikigeria guteithurana na riu mageteithurana tondu omena matharaita na micingari ni manyamaririe muno aria nduriri iria ciarwaga mwendo ucio wa rũgongo rwa bũrũri kaunti-ini ya Wajir kuria andu maturathagio maru riũa-inĩ magithie thiku cigana ona matari na gia kuria matari na gia kunyua undu mahinyĩrĩrĩkire na gĩkĩro kinene na ni undu wagararire ihoto ciao na gĩkĩro kinene. Commission ine kiuga ni magarirwo gũkorwo makĩheo kĩhoto kĩao ni thirikari. Haya, commission ino ni yacokire kuheana mendekithia maria yugire no nginya makorwo makihingio. Wa mbere ni yugire gukorwo na mugaruruku rũhonge-inĩ rwa borithi na mamwe ma mendekithia maria tukugweta haha mamwe mamo ni mahingĩtio maria mangĩ ni mathii na mbere na kuhingio mamwe mamo matiri mahutio na maria mangĩ gatiba ya mwaka wa 2010 ni igeretie gukorwo igietha kihonia. Kwa muhiano mugaruruku rũhonge-inĩ rwa borithi gatiba ni igeretie gukorwo ikirehe kihonia hari kaundu kau na gutuika gukinya muthenya wa umuthi no kuri na moritu hari maabitha a borithi gukorwo makihuthira hinya na kwina macira igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri ũcio wa hinya. Ningĩ ũthuthuria wa njũragano cia mbara cia Shift na nginya Wagala masaka ici twakorwo twagweta. Commission ine kiuga gukorwo na uthuthuria mũrikĩru na ari othe makuruhanirio thĩinĩ wa mbara icio gũtekũmakania nĩa kana nĩ maabitha nene thirikari-inĩ makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ningĩ president ahoe ũrekeri kũrĩ bũrũri wothe igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩkũ kana moritũ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ njũragano
uhoro wigie andu guthamia miciini yao uhoro wigie uthamia muthutukanio hari uheani wa migunda atumia gukorwo makiruithio kihinya unyitani wa kihinya mauru macio mothe president uria uri kuo tondu ririkana riria thirikari ikiruta wira ti gukiuga ati maundu maya makihanika riria president ucio ari kuo thirikari ikoragwo igithii na mbere kana ndirugamaga koguo president uria uri kuo niwe ugukua murigo wa maundu maria mahanikire hau kabere commission ni kiuga ni agirirwo gukorwo akihoya urekeri kuma kuri muingi wa bururi wa Kenya iguru rigie mauru macio mothe ona gutwikania riga gukorwo akigweta uritu wa Wagala Massacre kuri kaunti-ini ya Wajir ningi ruhonge rwa magoti biraru na nginya maabitha a borithi onao makorwo makihoya muingi wa bururi wa Kenya urekeri niki magoti mahiteirie ku maundu maria mothe mahanikaga kuria Nyayo House ni kwari na ungumania ruhonge-ini rwa magoti na gikiro kinene nikio thutha-ini ucio ni gwakorirwo gukigeria kuhagikwo mogaruruku ruhonge-ini rwa magoti to ni kwari na ungumania undu ari ona aria mageragia gukinyira kihoto magoti-ini mationaga kihoto kiu haya bunge ningi ari hagike muthenya wa gukungwira ihoto thiini wa bururi wa Kenya commission ni yandikithirie tariki 10 mweri wa Dithemba undu ucio ndwakinyanirio ndu rirahanika ginya muthenya wa muthi ningi ceceni cia gutangikira atumia aria mahahamwo ikoro igia ku thiini wa kaunti ciothe 47 na gicunji kinene uhoro ucio naguo ndukinyanirio na gutuika kwina ceceni ta icio thibitari-ini itiganite kiturore mendekithia macio mangi tukirikiriria haya watho commission ni yandikithirie watho korwo ukigitira na kuiganania atumia na arume o ringi ningi gatiba ya mwaka wa 2010 ni igeretie gukorwo ikigitira na kuiganania atumia na arume tondu muthenya wa muthe ona muri kihiko-ini mungihikania indo iria mwetha mwehama muri kihiko-ini kiu gatiba yugite mwagarire kugayana maita meri gatagati ka muthuri na mutumia angikorwo hena ndigano kana undu tocio urahanika koguo na gicunji kinene haha ni tukinyukitie makinya maigana ona icigo iria ndiganirie ningi nacio cigananio na kuria gukurite gicunji gikio nakio ni tukaretie gugo tukiyukiriria thirikari cia kaunti ikigairwo mbeca ni gakoragwo na kigena kiu kineta equalization fund kigena kiu ikoragwo kiri kia kuiganania kuria gutige na thutha ni kugayagirwo mbeca nyingi ingi makiria ya kuria gukurite kana guthiite na mbere ta njira gutigirira icigo icio kana kaunti icio ni ciakorwo ikiyukiriria haya ruhonge rwa migunda ni ruo National Land Commission rukorwo rukiiga register ya migunda yothe ya muingi na ya thirikari thiini wa bururi wa Kenya taito iria cioetwo iri mugaro na watho ikorwo igikanjwo na aria matunyiro migunda mugaro na watho kwa muhiano kuri mona wa gicwa-ini nao makorwo magicokerio migunda yayo hari riandikithia ringi riakorirwo rikiheanwo commission ino ni ugire thirikari ikorwo ikiiga muigana wa ciringi milioni 500 o mwaka mbeca iria igukorwo ikihuthika hari gutigirira mauru maya mothe kana aria mahutirio ni maundu maya ni makorwo makirumbuyo kimbeca na gutuika matingicokio haria mari mbere ya mauru macio gukorwo makigwetwo na gicunji kinene uhoro ucio ndwakorirwo ningi onaguo ugikinyanirwo na gutuika ni kwari na ndereti te hindi ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta thirikari iria iri kuo ningi rita riri nigereti gukinyukia makinya na irakinyukia makinya macio rungu rwa kiruru ya commission ya TJRC odo thirikari ikiheana muigana wa ciringi bilioni 2 wa mbere ni gwitikira maundu maria mahanikire kunyamario kuhurwo kunyitwo migwate ni makorirwo na makihanika na rita riri makoneka mari moru makiria tondu mahanikaga thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 iria igeretie gukorwo ikigitira ihoto cia muingi thiini wa bururi wa Kenya koguo kiuria kinene ni mauru ta maya meguthii na mbere nginya ri na kihonia kiamo ti andu acio gukorwo makirihwo ni mauru macio gukorwo makiaga kuhanika kuma haria kiambiriria-ini tuikire ona twacokereria nitukomithia maria mangi turi namo na tugicokereria aikaria kwa ngara gutetie kuhingwo kwa barabara muingi huthagira mwena ucio Goko Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o ginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Hura thimu 0709 368 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof.
Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi a goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Irenda deto arata kwa joya terere irare kyo terorare unidere twara irenda kuigwa shosho wiraga ndwa terere oya kifare yakuwe tware oya kifare yakuwe tware Kwegera kifare tarugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *380#. Hebu fikiria harufu nzuri, tulivu lakini yenye kufariji, manukato laini yanayokuweka kwenye hali tulivu. Hiyo ndiyo Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayoacha nguo yangu harufu nzuri, manukato yanayodumu mchana kutwa hadi usiku. Unanukia utamu kweli kweli. Downy Pure Bliss mpya, shilingi 20 tu. Nitagwo Pragia. Ni jitagwo Abuhi na nitutuete itua ekugia handu twake ta family. Hiwe no wende handu ngigura na wake. Fahari Homes ni marakoreria buroti Kamakis Corner na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wabireria gwaka. Negokorete kwina maina dhitima. Na kuo Kisioko few minutes umete Thika Garissa Highway dakika nyinyi umete Thika Town. 50 by 100 ne 149,000 title deeds tayari. Oka wabishine shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Zibone 0704 000 111. Twacokereria tukumanyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Mũingĩ wa itũra rĩa Kwa Ngara rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Gathanjĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njororoko nĩ rũrũnganĩte ũgĩtetia itua rĩa kũhingwo kwa barabara ĩrĩa marũga makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Maugĩte barabara ĩno ĩhingĩtwo nĩ mũrĩmi ũmwe ũrĩa maugĩte wĩgwateire ndere cia ndemu ya Kwa Ngara ĩrĩa maugĩte nĩ ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Rĩu makĩenda thirikari ĩingĩrĩre na ĩtuithanie ndũgamo ĩno tondũ maroha thabarĩ ndaya gũthiũrũrũka ndemu ĩyo. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Icigĩrĩra cia ndemu ĩno ya Kwa Ngara ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa wadi ya Gathanjĩ nĩho barabara ĩno ya mũingĩ ũrateta thutha wa kũhingwo nĩ mũrĩmi ũmwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maumũrũrũke na kũrũrũngana makĩenda ĩhingũrwo. Kũhingwo kwa barabara ĩno, mũingĩ wa itũra rĩrĩ ugĩte ũroha thabarĩ ndaya gwetha njĩra ĩngĩ ya kumĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũrathĩnia nginyagia arutwo a thukuru. Ithuĩ tũkĩte haha tũrũrũnganĩte tũrĩ othe aikaria gũkũ itũra rĩrĩ nĩ tondũ wa kũhingĩrwo barabara ĩ haha. Haha na bara tũtũrĩte tũgerete mĩaka yothe. Na bara ĩno tũgeragĩra ĩkaumĩra ĩkagĩra itũra rĩrĩa rĩna gũkũ rũgongo. Na haha rũgongo bata witũ nĩ njĩra nĩ ũndũ wa twana tũgĩthiĩ thukuru andũ ona akũrũ, ũguo no nginya nĩtũrakĩenda ĩria ndemu ĩkorwo ĩkĩrutwo ũkorwo kwahotekeka. Twaumũrũrũka tondũ nĩtũragĩte kĩhoto gitũ, tondũ harĩa tũrageragĩra tene nĩ harahingirwo. Kiu nikio gitumi kira gitumite tuke thiini wa area ndemu nigetha twethe kihoto gitu ndio wa good neighborhood na ushirikiano mwema wa neighborhood. Muthuri mwene mugunda the late Mr. Mutharia ni atwikete wa gwitikiria community itwike ya kugeragira thiini wa mugunda uyu
kamwira demu ituikite ya kurutwo. Makuwete mathige na kuina nyimbo cia kumenereria giko giki muiki uyu riu urenda thirikari gwika mituki na gutuithania ndũgamano eno amu barabara eno iri mugunda-ini wa muingi. MCA wa wadi ya Gathanji kuria thuo mari na munini wa cibu wa itura riri Tabitha wa Cira ni mekinyitie itura-ini riri na kwirira muingi ati mateta mao ni mekurumbuio. Haha henjira ituikite ya kuhingwo uria ithuĩ tweka ta thirikari ni guka na county surveyors nigetha tutuike a ko survey demu ino yothe tondu every wetland ni koragwo na area itago riparian land nigetha that riparian land mwanaichi uyu no atuike a ko mihuthira eta footpath kana ona tuthondeke barabara na nikio consensus iyo iguku muthenya umuthi. Tukite haha ni undu wa dispute ya riparian land na maya ni maundu mekikaga after succession because maundu maya matirekikite mbere tondu irari bara irageragwo ni muingi but after succession kuragia na dispute na nikio muingi urenda kuonio haria hari hao. Oho no meranire bata wa kugitira ihumo cia mai na demu cia muingi niguo itike gwatiro ni andu kiumbe. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria kwa Ngara guku ni Oljororok county ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Twacokereria riu tugutware thoko-ini itiganite kuria mwandiki wa mohoro gwitwo Rwa Mwangi atutwara thoko-ini kuria mwena wa Molo. No mbere ya tukinyete hau twambe tukumenyithie ciĩgiĩ wendia wa kambuni ya Safaricom kuria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ekerire nganja murutire wa wira wa igoti ria gucokia macira riko iguru rigie cira wa wendia wa igai ria muingi thiini wa kambuni iyo ya Safaricom uria ukoretwo gitwarithio na mbere. Kalonzo na mawakiri angi aria maratereba cira uyu maugite kuri na mucoro wa gwitikiria thirikari kwendia igai ria muingi mbere ya igoti inene riria riekireire thirikari bureki hari gutuithania cira uria uhanditwo. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria uratongoria gikundi kia mawakiri cira-ini wa wendia wa igai ria muingi kambuni-ini ya Safaricom ni andikire president wa igoti ria gucokia macira riko gutetia uria igoti riu riratwarithia na mbere cira uyu. Kalonzo na aria mahandite cira marekwa kuri na kandi hithani igoti-ini riri ya kuhe thirikari rutha rwa kwendia igai ria gicunji gia 15 hari igana kiria kinyitirirwo ni thirikari kambuni-ini iyo. I am telling the Court of Appeal, this is not just sinister. It is an affront to the sovereignty of the people, which is guaranteed by the Constitution of Kenya, that all power resides with the people. And why we come to the court as the people is when we are not satisfied with the government. We want the courts to adjudicate. We are not in the forest fighting for Safaricom. We are at the High Court, in front of a bench of 3 judges, competent judges, who have given us a hearing date on the 29th, 11 days from now. Why is the Court of Appeal prepared to just vacate the conservatory orders, sell it overnight, and therefore the people of Kenya will never have known what the High Court would have said about the illegal sale of this case, because it would have been overtaken by events. So we don't understand the hurry to try to evacuate, literally vacate those orders in order to make way for the quick sale. We believe that if the Court of Appeal takes a decision today to lift those conservatory orders, then you can be sure that Safaricom will be sold today. Okay, and I think that is the intention. Ni thutha wa munene wa watho kuhiuka igoti-ini riu gutetia watho uria warekereirio ni igoti inene wa kurugamia wendia ucio. Cira uyu uratanyitwo gutwarithio na mbere tariki 29 mweri uyu indi athitangani maramenyithio ni ukugwetagwo umuthi. We are not scared, we are not intimidated. We are simply saying that we have a right to be heard. If Safaricom has to be sold, why can't we allow the High Court to speak and express itself on the petition before it in 11 days time? And therefore just to record the protest and to say we are going to court, but we are going to register our protest, and this will not stop here. We are going all the way up to the Supreme Court and to the general election of 2027 against the illegal sale of the Safaricom company. Igoti ricemanirie kuhetukira rurenda na kuga itua rikaheanwo tariki 26 mweri uyu riakana watho wa igoti inene wa kugiria thirikari kwendia igai ria muingi kambuni-ini iyo nirigateanirio kana aca. And Kenyans are concerned about the heritage
these are heritage corporations, and if they're all privatized and sold at a song, then what future are we handing to Kenyan children? So I'm saying that I will be writing a letter to the United Alternative Government. I will be asking them to give a protest letter to Vodacom International for buyer beware. Anybody who continues to act outside the constitution, then we must leave open the window that later when power changes in this country, we must be able to revisit this Safaricom matter. And I will be asking friends in the opposition to take this matter now beyond the courtrooms. Because when a court doesn't want to give justice... Itua riri rikarekererio thiku ithatu mbere ya igoti inene rithikiriirie na gutuithania cira. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria na turi na maumirira mabetika cia ngucanio cia World Cup. Goko Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile oginya Roman tile, brick tile, turadi cia cuma na deca tiles. Hura thimu 0709 368 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Iharo ina kwa muthaki